Ngatho cia mwanya ino ni imwe ya mĩciĩ ĩrĩa ĩtuĩkĩte ya kwarahĩrwo nĩ maĩ gũkũ gataka gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo, na kwa ihinda rĩrĩ kuona hatingĩgereka kana kũingĩrĩka imwe cia bamĩrĩ ici ikiumania na kũhoya ũraro thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte oro ũndũ ũmwe na makanitha matiganĩte. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra hihi na arĩa makoretwo makĩmahe wĩikaro na nĩ megũtũtarĩria nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ makoretwo makĩiga nĩguo gũtigĩrĩra atĩ hihi arĩa othe mahutĩtio nĩ matuĩka a kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ nĩ matuĩka a kugĩa na wĩikaro. Utaanza kwa majina yako alafu utatueleza labda ni mikakati ipi ambayo mmeweka ili kuhakikisha ya kwamba labda ambao mmeweza kupata kuwapa makao kwa saa hizi wamepata makao yao. Kwa majina mimi naitwa Bishop Dr. Henry Omae kutoka hapa Kajiado North. Upande wa religious sector hapo ndio nitaongelea sana kwa sababu kama makanisa wakati mafuriko yamefika tumekuja pamoja. Zile kanisa ambazo ziko karibu na penye watu wameathiriwa hata tulisema ya kwamba milango ifunguliwe, watu wapewe accommodation ndani na haijalishi mtu ametoka wapi, bora apewe accommodation as a preventive measure, tukiendelea kuangalia ile mikakati serikali imeweka na jinsi kamati inaendelea kusaidia. Changa kubwa ambalo sasa tunaona haya maji hata mvua ikikoma leo kuko na uwezekano ya kutokea na kibindibindu. So ile measures iko ni kwamba public health wamefanya mpango tayari kuleta mambo ya chlorine. Ndiposa benye affected families, yani zile poma ambazo maji imejaa, choo imeinuka juu, ndio kwanza waweke chlorine. Kwa sababu hata maji kama haya tukisema tubambu iende kwa barabara, itaenda wapi na hiyo uchafu yote? Hiyo ndio mipangilio iko. Ninaomba kanisa zote tujitokeze sasa tuweze kusaidiana kupeana makao. Kitu ya kwanza tunaweza changa hata kama ni 1,000 tulipie hata kama ni familia 10 nyumba na tuweze kuandalia kitu ya kukula kwa mwezi mmoja. Mwezi hiyo ingine Mungu atakuwa ametuliza hii njanga. Kwa ihinda rĩrĩ mwiroreri wakwa ũkũnjĩtĩkĩria nyambe nyingĩre kanitha-inĩ nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria na amwe arĩa makoretwo makĩheo wĩikaro kũu ũguo. Ririkane atĩ gũkũ maraikara marĩ andũ matanyihĩire 25 icio nĩ bamĩrĩ itanyihĩire 25. Ũgũtwanjĩria na rĩtwa rĩaku ũcoke ũtwĩre hihi nĩ mathĩna marĩkũ ũkoretwo ũkĩgerera haha? Njĩtagwo Elizabeth Moijoi na koretwo ndĩ haha kanitha-inĩ ũyũ. Ĩno nĩ wiki ya kerĩ na mathĩna marĩa tũragerera nĩ mwena-inĩ wa gũkoma na gũikara ona kũrĩa, ona ciana citũ gũthĩnĩka ũndũ ũrĩa cingĩkoma ona kũrĩa. Na nĩtuge nĩtũkoretwo twĩ haha no hena mũcamaria mwema twĩtaga hwaĩ-inĩ tũgathiĩ gũgĩkoma, na nĩũĩ kwene tũtingĩhota gũgĩikara ũguo tondũ nĩ gũkaribishwo kwa mũthenya ũmwe tu. Na rĩu hena mathĩna nĩ ũndũ ona gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tũranyitwo nĩ homa ona ĩgathiĩ ĩgatũhinyĩrĩria mwena-inĩ wa gĩthũri. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩraigua ndĩna gathĩna ga gĩthũri nĩ ũndũ wa heho. Rĩu koguo nĩ ingĩhoya andũ a wendi mwega mahote gũtũteithia ũrĩa tũngiuma kanitha-inĩ ũyũ na Ngai witũ nĩ ekũmarathima. Gũkũ kwĩna mĩhĩnga nĩ ũndũ hena tũmaũndũ tangĩka haha hena athuri acio nĩ ũndũ angĩ nĩ ta ciana ciaku na ona harĩ ũndũ matangĩka nĩ ũndũ tũrĩ aciari ao. Rĩu hena tũmaũndũ ta tũu tũtiganĩte tondũ nĩ gũkoragwo tũmaũndũ tũngĩ twa privacy. Rĩu ũkona rĩu hena nĩ tũrahinyĩrĩrĩka na mĩena ĩngĩ. Njĩtagwo Jacinta Wanjirũ kuma itũra rĩa Gataka. Kanitha ũyũ wĩna accommodation ya andũ 24 families. Thĩinĩ wa cio 24 twĩna ciana 13 iria ciraikara haha na matukanĩte athuri na atumia. Na nĩ ũrona ũkona tũtirĩ na marĩrĩ na tũtirĩ na mattress. Ũgakorwo nĩ ũndũ ũratũhinyĩrĩria mũno tondũ nginya gwa kũrugĩra matirĩ. Tũrabidi tũkahoe ma-neighbors arĩa mataingĩrĩirwo nĩ maĩ makahota kũruga irio makahe ciana icio na family icio ciĩ gũkũ. Na ritana rĩakwa nĩ kũhoya thirikari korwo no ĩtũhe mattresses na tũcarĩrie kanitha mũnene ũngĩhota ku accommodate andũ aya, ĩtũhe mattresses, mirengeti, nguo cia ciana. Na no hoye pia the Ministry of Health Kajiado County moke tondũ andũ aya nĩ arwaru nĩ tondũ wa congestion ĩrĩa ĩ haha. Aingĩ ao mena homa, angĩ nĩ manyitĩtwo nĩ gĩthũri na nginya ciana nĩ irakorora na ciĩna mamira mũno. Mũthenya wa ira he mwana tũrambire gũtenyeria thibitarĩ tondũ ararĩ mũhoteke mũno. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Gataka Kajiado ya Rũgongo, Ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarie.